Thikũ 40 cia arĩa maiyaga ngari matũũra-inĩ matiganĩte kaunti ya Nairobi nĩ ikinyĩte na rĩu nĩ maikĩtio ngono na gũcoka gũteithĩrĩria borithi birigiceni-inĩ ya kũrĩa maciroragia maiya. Mwena wa Kariobangi nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũihũrĩte icunjĩ ciothe cia ngari iria irerĩkana ciaiywo ciũkaga gũthĩnjĩrwo gũkũ na gũcoka kwendio. Kumbe wakati wanaiba magari wanakuja wanaficha hapa, magari yanabomolewa, yanakatakatwa na kufichwa pale. Kwa hivyo in total tuko na wezi 4 ambao wamekuwa kibia watu magari. Hĩndĩ ĩno namba cia ngari makĩria ya 30 hamwe na cia nja wa bũrũri ciahithũkio. Kuna zile car identity kama hapa tuko na KBD 297Q pamoja na zingine ambazo ziliibiwa. Wakũmakania nĩ atĩ o mweri icigo nyingĩ cia Nairobi nĩ kũhũragwo riboti cia ũici wa ngari makĩria 3. Borithi makiuga makoretwo makĩhĩtana na mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa ũĩkaine ta Stephen Njoroge Njihia ũrĩa ũkoretwo akĩhĩtanwo nake mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Tulifanya statistics ili tuanze hii kazi, tukapata ya kwamba on average walikuwa wanaiba magari 3 ama 4. Wanatakikana Thika, wanatakikana Kilimani, wanatafutwa na askari wa Kamkunji na pia wanatafutwa na askari wa Kajiado. Borithi moigĩte no megũthiĩ na mbere na gũtabania na birigiceni ta ici ngerecinĩ itiganĩte cia ngari gũkũ ekũirwo acio magĩthiĩ na mbere gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria makĩria kũrĩa megũcoka kũhingũrĩrwo thitango. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.